arutwo arutani hamwe na aciari a thukuru wa Turaga uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua makina nyimbo cia gikeno hindi ya kwamukira ndomu njeru iria marakirwo ni mũmbunge wa gicigo giki Kwenya Thuku. Arutwo aya aria ni makiria ma 1,300 gicunje kimwe kiao makoretwo magitangika kwa ihinda ria mwaka umwe kuona ni meriga gutungwo ni mutino wa mwaki indi riu no kuruhia thutha wa gwakirwo nyumba njeru ya gukoma. Irageragira mathina matiganite kuma hindi ria kwahire ni tondu imwe irathiaga igakoma micii ni iracabaga muno kuinuka micii na njuge twina gikeno ni tondu riria ciana ciagera njira itiganite igithi micii ni ciona mogwati maingi no riu twina gikeno ni tondu ndomu iyo ikuo ciana citu ni ikuhota gukorwo igiceto cukuru na cigaikara cukuru na ithuĩ ta aciari nĩ tũraigua twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Kwenya nĩ agathĩrĩirie thirikari kumana na ikinya rĩayo rĩa kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũrĩa yeranĩire kũnyitĩrĩra mathukuru ma ikĩro ngũrani na njĩra nene. Nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ support nene mũno matũhete nĩ ũndũ wa kũrekagĩrĩria korwo nĩ bursaries in time. Ni turahete cukuru ino a whole close to 2 million shillings cia bursaries cia ciana ici citu nigetha to make sure ati ciana citu ni ciikara cukuru mahinda maria cibati guikara cukuru. College ino haha ya KMTC ni turameakira hostels, ni turamereheire equipment ya nursing nigetha ciana citu iria ci thini wa matura maya mwana urenda gwika nursing arithomagira cukuru ya KMTC ya Kinangofu na akarara thini wa cukuru iyo. Cukuru ingi nayo twina we haria Kinangofu Technical Training College ni turameakira hostels nigetha ciana iria cireka technical courses cigathomagira kuu na ikarara kuu. To uguo wiki this financial year ni tugwaka ICT hubs, ICT centers kuria ciana citu ciarikia form 4 na mundu arikia guthoma kothi iria thoma no athiage akarutira wira hau tondu mawira maingi riu me online. Arutwo aciari hamwe na arutani magitongorio ni murutani munene wa thukuru uyu Joseph Ndei ni macoketie ngatho ni undu wa tabarira eno amuri muhatikano wa arutwo ni uguthira. Ni ndomu nene igututeithia muno tondu turari na thina muingi tondu ndomu iria anake aitu marakomaga irari ndomu ya mabati ndirari ngoroge wega no riu anake aitu ni magukorwo na ndomu njega. Tulikuwa tumefinyana sana, there was no space in the dorm, tena hata mtu hakuwa anapata hub time wakati ameenda kwa dorm, lakini sasa tumeona wakati tu imefunguliwa at least kutakuwa na space, tutakuwa at least mtu akienda anaenda kupumzika vizuri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.